Nĩndakũgeithia ngeithi we mwega amũkĩra ngeithi harĩa hothe ũrĩ ndĩna mwĩhoko Ngai nĩakũmenyereire na thengio mũno makĩria na nĩngwendete mũno makĩria nĩgũkorwo nĩ ũtuĩkaga wa gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai na Ngai agũtongoragia hingo ciothe agakũgitĩra agakũmenyerera we na nyũmba yaku na akarathimaga wĩra wa moko maku ndũkanaumagare ũguo ũcoke moko matheri rĩu nĩ rĩhoya rĩakwa na nyũmba yaku akamĩgitagĩra na mĩena yothe na agakoragwo hamwe na mũndũ o wothe wĩtanĩtio nawe. Ũmũthĩ rĩ nĩ mũthenya ũngĩ mwega tũgũthoma ibuku rĩa Alawii 25. Alawii 25 ĩrarĩrĩria ũhoro wa mwaka wa Thabatũ na mwaka wa Jubilee. No ũmũthĩ hena kĩũria ngwendaga twĩyũrie na ngwendaga ndirĩ na anja yakĩo no kwĩyũria ngiraga ũguo no kwĩyũria thikũ ici nĩ njiguĩte andũ aingĩ makiuga atĩrĩrĩ thikũ ici atĩ hena mũtungatĩri fulani unikabaga gũgũkaba makĩria tondũ once wambia gũkabakabwo ndũĩ ũrakabwo nĩ kĩgongona kĩrĩkũ ndũĩ kĩgongona kĩu ũrauga gĩgũkabe nĩ kĩrĩkũ na no wega ũngĩmenya kwĩhoera gũthiaga mbere ya Ngai wĩwe na Ngai nĩ aiguaga na Ngai nĩ atũiguaga nĩ hamwe na ithuĩ. Reke tũthome ibuku rĩa Alawii 25 na nĩrĩo no kamĩrĩa tũhothomete rekei twambe tũhoe. Ngai wĩ mũthingu na wĩ mũtheru na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Thengio mũno makĩria amu nĩ tũtuĩkire kuona mũthenya ũngĩ mwega tũtongorie baba tũgitĩre no tũmenyerere reke kiugo gĩkĩ gĩtuĩke gĩa gũtũteithia thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tuĩtuĩke a gũkũmenya mũno makĩria na gũikarania nawe na njĩra ĩrĩa gũkenagia baba igũrũ rĩa maũndũ mothe baba rĩ tũtongorie tũkona muoyo wa tene na tene. Niĩ na andũ aya maragũthikĩrĩria baba reke tu roho waku atuĩke wa kũingĩra thĩinĩ wao na matuĩke a gũkũmenya na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Nake Jehova akĩra Musa kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai atĩrĩ arĩria andũ a Isiraeli ũmere atĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũgatonya bũrũri ũrĩa ngamũhe rĩ bũrũri ũcio guo mwene no nginya ũkagĩaga na Thabatũ iria yamũrĩirwo Jehova. Mũkahandaga mĩgũnda yanyu mĩaka 6 na mũcehage mĩgũnda yanyu ya mĩthabibũ mũkamĩcehaga mĩaka 6 mũgacokanĩrĩria maciaro mayo no mwaka wa 7 wakinya rĩ no mwaka wa 7 wakinya bũrũri ũcio nĩ ũkagĩa na Thabatũ ya kũhurũka. Thabatũ yamũrĩirwo Jehova mũtikanahanda kĩndũ mĩgũnda kana mũcehe mĩthabibũ yanyu. Irio iria ikemeria nĩcio ciamaitĩka rĩ mũtikanacigethe kana mũgethe thabibũ cia mĩthabibũ yanyu ĩyo ĩtarĩ mĩrutĩre wĩra. Bũrũri ũcio no nginya ũkagĩa na mwaka wa kũhurũka. Kĩrĩa gĩothe bũrũri ũcio ũgaciara mwaka-inĩ ũcio wa Thabatũ gĩgatuĩka irio cianyu inyuĩ ene na cia ndungata cianyu cia arũme na cia andũ anja na cia aruti anyu a wĩra aruti anyu a wĩra wa mũcara na mũrarĩrĩri ũrĩa mũikaranĩtie nake o hamwe na mahiũ manyu na nyamũ cia gĩthaka iria itũraga bũrũri wanyu. Kĩrĩa gĩothe bũrũri ũcio ũgaciara nĩ kĩrĩyo no kĩrĩyo. Amen. Mwaka wa Jubilee. Tarai Thabatũ 7 cia mĩaka 7 maita 7 nĩguo Thabatũ icio 7 cia mwaka ihinge mĩaka 49. Ningĩ mũcoke mũhuhe karumbeta kũndũ guothe mũthenya wa 10 wa mweri wa 7 mũthenya wa kũhoroherio mehia. Mũkahuha karumbeta kũndũ guothe bũrũri-inĩ wanyu. Amũrai mwaka ũcio wa 50 na mũhunjanĩrie ũhoro wa kuohorwo kwa andũ othe arĩa matũraga bũrũri-inĩ ũcio wothe. Mwaka ũcio ũgatuĩka wa Jubilee. Nĩ ũndũ wanyu o mũndũ wanyu nĩ agacoka kũrĩa ithaka cia nyũmba yao irĩ
na kĩrĩa andũ a mũhĩrĩga wao marĩ, na kũrĩa andũ a mũhĩrĩga wao marĩ, mwaka ũcio wa 50 ũgatuĩka wa Jubilee kũrĩ inyuĩ. Mũtikanahande na mũtikanagethe kĩrĩa gĩkũrĩte kĩo kĩene, kana mũgethe mĩthabibũ ĩrĩa ĩtarĩ mĩrutĩre wĩra, nĩ gũkorwo ĩyo nĩ Jubilee na nĩyo ĩgatuĩka theru kũrĩ inyuĩ. Rĩagai o kĩrĩa gĩkũrĩtie mĩgũnda-inĩ. Mwaka-inĩ ũyũ wa Jubilee o mũndũ no nginya acoke gĩthaka-inĩ gĩake. Mũngĩkenderia mũndũ wa bũrũri wanyu mũgũnda, kana mũgũre mũgũnda kũrĩ we, mũtikanahenanie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Mũrĩgũraga mũgũnda wa mũndũ wa bũrũri wanyu kũringana na ũrĩa mwaka ũthirĩte thutha wa Jubilee. Nake mwendia akawendagia kũringana na mĩaka ĩrĩa ĩgakorwo ĩtigarĩte ya magetha. Mĩaka ĩngĩkorwo ĩtigarĩte mĩingĩ, mũkongerera thogora, na mĩaka ĩngĩkorwo ĩtigarĩte mĩnini, mũkanyihia thogora. Nĩ ũndũ kĩrĩa arakwenderia nĩ mũigana wa magetha. Mũtikanahenanie mũndũ na ũrĩa ũngĩ, no mwĩtigĩre Ngai wanyu, nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Rũmagĩrĩrai kĩrĩra kĩa watho wakwa na mwĩmenyagĩrĩre nĩguo mwathĩkagĩre mawatho makwa. Na inyuĩ nĩ mũgatũũra bũrũri ũcio mũrĩ na thayũ, naguo bũrũri ũcio nĩ ũgaciara maciaro maguo, na inyuĩ mũkarĩaga mũkahũna na mũtũũre kuo mũrĩ na thayũ. Mwahota kũria atĩrĩ, tũkarĩa kĩ mwaka wa 7 akorwo tũtikahanda kana tũgethe? Nĩngamũtũmĩra kĩrathimo mwaka-inĩ ũcio wa 6. Nĩguo mĩgũnda yanyu ĩgaciara maciaro ma kũmũigana mĩaka 3, mũkahanda mwaka-inĩ wa 8, mũkarĩaga irio iria mwagĩrĩire mwaigĩte mĩthithũ, na mũgacirĩa nginya mũgethe maciaro ma mwaka wa 9. Mĩgũnda ndĩkanendio biũ, tondũ bũrũri-inĩ wakwa na inyuĩ mũrĩ o ageni kuo, nĩ niĩ ndĩmũkomborithĩtie.